Itũũra-inĩ rĩa Kanyeki-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga gatagatĩ nĩkuo gavana wa kaunti ya Kirinyaga Waiguru gwĩkinyĩtie nĩguo kũheana macini cia gũthĩa na gũtukanĩria irio cia mahiũ, mabuku kũrĩ arutwo a irathi cia natharĩ, o ũndũ ũmwe na basarĩ kũrĩ arutwo a mathukuru na mathekondarĩ na yunivasĩtĩ. Kũringana na gavana Waiguru, ikundi cia arĩmi 66 nĩcio irĩkĩtie kũgunĩka rungu rwa mũbango wa Wezesha Kirinyaga kuma ũrĩmi-inĩ wa ngũkũ, ng'ombe, ngũrwe, nyanya, makorobia, ũndũ ũrĩa ũteithĩrĩirie kũhũra ikundi ici njeki na kwĩmathĩra ũboco wa o mũthenya. Na nĩguo ndĩrenda kwarĩria atumia mũno mebange, nĩ ũndũ mũngĩbanga na group no mũtetheke. Tũkabe group ĩmwe tũcui 1,250 tũgagwakĩra nyũmba ta thirikari ya kaunti nyũmba ya ngũkũ. Tugacoka tugakuba irio cia ngũkũ icu mĩeri 6 for free. Oho gavana Waiguru nĩ aheanĩte basarĩ cia mũigana wa ciringi mirioni 4.6 wodi-inĩ ĩno ya Kanyeki-inĩ kũrĩ arutwo a mathukuru ma thekondarĩ na yunivasĩtĩ. Hamwe na ũguo, Waiguru nĩ aheanĩte macini cia gũthĩa na gũtukanĩria irio cia mahiũ iria igũteithĩrĩria arĩmi a gũthĩa irio na gũcoka kwenderia arĩmi angĩ, kũrĩa ningĩ marĩ mũbango-inĩ wa kũgũra ngari cia gũkua iria kũrĩ cooperatives. Mbeca iria tũbeanĩte cia basarĩ Kirinyaga yothe nĩ 125 million shillings. 125. Na mbeca icu ikagayanio o wodi nĩguo makorwo na mbeca exactly the same. Waiguru nĩ eteteire wĩra-inĩ wake na tabarĩra iria ahotete gũkinyanĩria, akĩũria mũingĩ wa Kirinyaga kũmũhe mweke ũngĩ wa gũtongoria kaunti ĩno. Warora ũrĩa tũrabanga, tũtibangaga o project tukabeana tugacoka tukenũka. Tutethagia mũrĩmi nĩguo kuma kũrĩa arambĩrĩria nginya kũrĩa akarĩkĩrĩria akorwo nĩ ona mbeca mũhuko. Na nĩ ta model ĩno tũreta ya UDA ya bottom up. Mwena-inĩ wĩgiĩ ũteti, Waiguru augĩte atĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩkĩtie kũheo tigiti wa kĩama kĩa UDA, rĩu agĩũkĩrĩra ng'ethanĩri yake ya kĩũteti arĩa marahunjia ndeto cia mũhuhu. Othe magathiĩ through fair nomination. Nĩ inyuĩ mũgathura MCA candidate wa UDA ũrĩa mũrenda, na ũrĩa mũgathura nĩwe tũkabe tigiti. Koguo tũtigakorwo na mbara kana kũgucania na tũtigakorwo na irumi, twĩke siasa iria ciĩtagwo mature politics. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kanyeki-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ, njĩtagwo Boni wa Thuku. No, minji.